Kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩndũrĩrĩ rũgongo rwa bũrũri, kaunti-inĩ inya iria nĩ Laikipia, Isiolo, Samburu na Marsabit, atongoria a ndini manyitanĩire na honge itiganĩte cia thirikari nĩ matabanĩtie mũcemanio wa gwetha kĩhonia kũrĩa maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ nĩ ũici wa mahiũ, ngucanio cia mĩhaka, ũteti oro hamwe na mogarũrũku ma rĩera marĩa matũmaga kũgĩe na ũnyihu wa maĩ na nyeki iria mehokagĩra mahiũ mao. Manyitanĩire na maabithaa a thirikari nene, rũhonge rwa kũrũmĩrĩra thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC na atongoria a thirikari cia kaunti-inĩ nĩ meranĩire kũhunjia thayũ matũũra-inĩ mao. Some few major drivers that has been identified, it is one of them is cattle rustling, which is cutting across among the three counties, and also a bit of tribal hostility because as a result of resource sharing, which has been necessitated by climatic condition, climate impact, climate effect. Singine ni za kihistoria, singine ni za kitamaduni, singine ya mizozano ya rasilimali ambayo ni chache, na singine vilevile ni zile ambazo zinachangiwa na wanasiasa, na tunaona kwamba hali yetu yote katika Isiolo, Marsabit na Samburu ni moja. Hali zetu ni moja, shida zetu ni moja, na nimegundua ya kwamba hata ukiweza kutatua zile shida ziko Samburu, utakuwa umefunguza asilimia kubwa sana kwa shida za Isiolo. Oho nimeranĩire atĩ nĩ megũthondeka kamĩtĩ cia thayũ matũũra-inĩ nĩguo ikaragĩrĩria maũndũ marĩa mangĩtumũra ngũĩ, oro hamwe na gwethera aikari a kaunti ici maũndũ maingĩ ma kwandandũra mĩtũrĩre yao nĩguo matigage o kwĩhoka ũrĩithia tu. Kwa hivyo tunatarajia kutoka matokeo ya washa hii itawezesha sisi kuwa na mwelekeo vizuri, na tutafikia jamii kuweza kuhamasisha wao na facilitate wao wafanye kazi na kudumisha amani, na ili waweze kujinufaisha na waweze kufanya kazi yao kwa njia itawasaidia. Minajili ya kukutana hapa ni kuweza kuweka mikakati kambambe ambapo itaweza kutekelezwa katika majimbo hayo manne ili tupunguze uhasama, wizi wa mfugo, pia tuweze kushughulikia hali tabia ya nchi ambayo inazidi kudorora na kufanya wananchi wetu kuwa na maisha ngumu sana. Nimeranĩire kũgĩa na cikaro na andũ ethĩ na kũmathomithia bata wa gũthingata thayũ, nĩamu nĩo mahũthĩkaga mbara-inĩ, na ningĩ kũgĩa na cikaro na athuri kuona nĩo makoragwo makĩramata ũndũire wa ndũrĩrĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.